Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 6 kamweri ka 4 nginya ga 13. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩĩra kĩrĩndĩ ũũ, Wee Isiraeli, thikĩrĩriai! Mwathani Ngai witũ, we wiki nowe Mwathani, nawe enda Mwathani na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara, reke matũũre ngoro-inĩ yaku, na ũmarute ciana ciaku na kĩyo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, o na rĩrĩa ũũkĩrĩte. Na ũmohagĩrĩre guoko gwaku nĩguo matuĩke kĩmenyithia marĩ ho, o na ũmekagĩre thiithi waku nĩguo matuĩke kĩririkanania gĩĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmaandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku, o na ihingo-inĩ ciaku. Na nĩgũgakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Ngai waku agagũtwara agũtonyie bũrũri ũcio erĩire mathoguo, Iburahimu na Isaaka na Jakubu, na mwĩhĩtwa, atĩ nĩagakũhe na ũgĩe na matũũra manene mega mũno, marĩa ũtaakĩte wee mwene, o na nyũmba ciyũrĩte indo nyingĩ mũno, na tiwe ũiyũrĩtie, o na marima ma maĩ, na tiwe ũmenjete, na mĩgũnda ya mĩthabibũ na mĩtamaiyũ ĩrĩa ũtahandĩte wee mwene, nawe ũrĩage ũkahũna-rĩ, nĩũgakĩmenyagĩrĩra ndũkanariganĩrũo nĩ Ngai ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, uume nyũmba ya ũkombo. Ndũrĩ hingo ũtagagĩtigĩra Mwathani Ngai waku, na ũmũtungatagĩre, na rĩrĩa ũkwĩhĩta, ũgwetage rĩĩtwa rĩake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 18 na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Ĩ ndikwendete wee Mwathani, o wee hinya wakwa! Ĩ ndikwendete wee Mwathani, o wee hinya wakwa! Ĩ ndikwendete wee Mwathani, o wee hinya wakwa! Mwathani nĩwe mũũmenyereri, nĩwe handũ hakwa hagitĩre na hinya ha kwĩhitha, na nowe mũngũũri. Icokia. Ĩ ndikwendete wee Mwathani, o wee hinya wakwa! Ngai wakwa-rĩ, nĩwe mũũmenyereri, na harĩ we ndingĩona ũgwati. Nĩwe ngo yakwa, na nĩwe ũngitagĩra na akanjikaria na thayũ. Ngayagĩra Mwathani nake akahonokia kuuma harĩ thũ ciakwa, Mwathani arogoocwo. Icokia, Ĩ ndikwendete, wee Mwathani, o wee hinya wakwa. Mwathani e muoyo, arogoocwo o we mũngitĩri, Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũũgĩrio. Nĩũheete mũthamaki waku ũhootani mũnene, na ũgatuga ũrĩa waku ũitĩrĩirie maguta ũkamũthuura, o we Daudi na njiarwa ciake nginya tene na tene. Icokia. Ĩ ndikwendete, wee Mwathani, o wee hinya wakwa! Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! We nĩaninire hinya wa gĩkuũ, Na agĩtũmenyithia ũhoro wa muoyo wa tene na tene na ũndũ wa kũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 17, 14 nginya 20. Mahinda-inĩ macio, mũndũ ũmwe agĩũka harĩ Yesu akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, iguĩra mũrũ wakwa tha, nĩ tondũ akoragwo arĩ mũrũaru mũrimũ wa kĩbaba na nĩ athĩnĩkaga mũno. Mahinda maingĩ nĩ agũaga mwaki-inĩ o na maĩ-inĩ. Ndĩmũreheire arutwo aku, no matinahota kũmũhonia. Nake Yesu agĩcokia atĩrĩ, Kaĩ andũ a matukũ maya nĩmagĩte wĩtĩkio na makahĩtia-ĩ! Ngũikara na inyuĩ kinya rĩ, na ngũmũkirĩrĩria kinya rĩ? Rehei kamwana kau haha harĩ niĩ. Nake Yesu agĩkũma ngoma ĩyo, ĩgĩtiga kamwana kau, nako gakĩhonio o hĩndĩ ĩyo. Nao arutwo magĩcoka magĩthiĩ kũrĩ Yesu marĩ oiki, makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmire tũremwo nĩ kũingata ngoma ĩyo? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Nĩ tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo na wĩtĩkio mũnini o ta mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ, no mũhote kwĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, Uma haha ũthiĩ harĩa, na gĩthiĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkamũrema. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩ atwendete na nĩ atwĩkagĩra maũndũ manene na mega, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmwenda tũtegwĩtigĩria na tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatwĩkĩra. Na nĩ hagĩrĩire tũrĩmagĩre wĩtĩkia witũ nĩguo ona rĩrĩa mĩnyamaro yatũkora tũkahotaga kũiga mwĩhoko witũ harĩ Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ ndurumo, wĩtĩkia witũ.